nĩ thikũ ithano rĩu kuma njohi ya ibango ĩrĩa ĩrerĩkana nĩ kemiko yoraga andũ 10 aikari a itũra rĩa Hodi Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru, ũmwe wao mũtumia ũrarĩ mũritũ, o rĩrĩ andũ angĩ 8 marĩ thibitarĩ-inĩ makiamũkĩra urigiti. Yetu ni kuomba watu wavumilie kidogo, ndio sisi wenyewe tuende ku round up wale watu wanahusika na hiyo, iwe ni polisi, iwe ni watu wa national administration. Hakuna vile sisi tukiwa serikali tutaachilia watu 10 na kitu wakufe alafu hiyo mambo ikuwe imeisha hivyo. The problem is not only in Bahati or Hodi village. It is there in Molo, it is there in Elbagon, it is there in Piave, it is there in Subukia and many other of our urban centers here in Nakuru. No governor wa kaunti ya Naikuru Lee Kinyanjui arorota maabitha borithi akiuga nĩo maunagira endia a njohi ici cia ibango maitho. The unfortunate story is that where the deaths occurred is exactly 200 meters from Kiugoine police station. That same Kiugoine police station, instead of coming to help us prevent that, they collect money from the brewers every day to ensure that they protect these brewers. And therefore, we want also to confirm we are tired of burying our young men. Kuringana na watho wa wendia wa njohi, thũgũrĩ ĩno ĩbatiĩ kũramatwo nĩ thirikari cia kaunti. Thirikari ya kaunti nĩyo ĩheanaga marũa ma biacara ĩno, na thirikari cia kaunti no cio nyene maabitha a ũgima wa mwĩrĩ matũra-inĩ arĩa mabatiĩ kũmũrĩkana na biacara iria itakinyanĩirie ikĩro cia ũtheru. In the case of Hodi in Bahati, we were told that the alcohol they were consuming is something mixed there in a few minutes and you take it, which means this is pure chemical. This is pure chemical. County government nĩo makoragwo matongoretie rũhonge rwĩtagwo public health. Acio nĩo magĩrĩire gũthiĩ inyuĩro ciothe makĩroraga nĩ kĩ kĩrenderio andũ na nĩkĩ maranyua. Kũrĩa guothe kũhetwo license nĩ county government cia kwenderia njohi, makorora nĩ njohi cia mũthemba ũrĩkũ mũingĩ ũrenderio. There is no way methanol can come into the country itengenezwe mpaka iletewe watu without government knowing. We have a whole intelligence system in Kenya that is very effective. Kiwatho maabitha borithi na awathani wa matũra kurutia o macibũ mabatiĩ gũtabania mũngũrũrio na kũhĩtana na endia a njohi cia ibango, o rĩrĩa thirikari ya kaunti ĩngĩmera kũrĩ na endia a njohi ĩtametĩkĩrĩtie kũhũra biacara ĩyo, noguo mangĩteithĩrĩria thirikari ya kaunti gwĩka mũngũrũrio. If the government is not able to protect its people, we shall protect ourselves. And I want to confirm, sisi tutashikana na wananchi na kina mama na wote, na mahali pombe inauzwa, we are going to deal with it. Watho wa wendia wa njohi ya gĩthũngũ nĩ kuga na watuĩkire default. Ũigĩrĩrĩki wa kũheana license wanengerirwo county government, na ĩko mũndũ arĩ na license chifu ndangĩthiĩ kũmũnyita. Kama mnavyojua, tukiwa serikali miaka 5 hivi iliyopita hatujawahi pata kisa kama hii. Ndio tumekaza kamba kabisa, ndio hao wafanyabiashara wenye wako na akili mbovu ya kuuzia watu ĩrethana wasikuwe na nafasi ya kufanya hivyo. Thirikari cigĩrĩ ikiorotana nĩ ũndũ wa wendia wa njohi cia ibango kũrĩ bamĩrĩ 10 nĩ gũcakaya iracakaya andũ ao maũragĩtwo nĩ njohi icio, 8 irahũthĩra mbeca kũrigitithia andũ ao. O rĩrĩ gatiba ya bũrũri gĩcunjĩ kĩa 26 yathĩte thirikari ici cierĩ igitĩre mĩoyo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.